Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athiĩte na mbere kwerekeria ũrugarĩ wa kĩũteti kumana na hathara ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gũcũngĩrĩrio nĩ mĩrũrũngano ya mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria gũkorwo na ũigĩrĩrĩki thirikari-inĩ igũrũ rĩa gũthingatithia ũtungata mwega kũrĩ mũingĩ. Kanjũ nene ya kĩama kĩa ODM nĩ ĩtũgĩrĩtie mbeũ njĩthĩ nĩ kwĩyumĩria na njĩra nene gũtetera ihoto ciao na ũtungata mwega wa thirikari, makiuga marutĩte mwerekera mwerũ harĩ ũtongoria bũrũri-inĩ na no nginya thirikari ihĩmbĩrie mweke ũyũ gũkũria bũrũri. It is time for all of us in the political leadership to begin to listen. Listen to what the people are saying and not to our own voices. The young people have spoken in plain language that should be clear to everyone. The youth have given our country our last best chance. We either seize it and swim with it by implementing all their demands, or we ignore it and sink the country altogether. Kũringana na ODM kũhofanĩrio kwa mbunge ya bũrũri kwarĩ kĩonereria kĩiganu atĩ mũingĩ wa bũrũri ndũrĩ na mwĩhoko na thirikari ya Kenya Kwanza. No gwĩhinda nĩ ikinyu mũtongoria wa bũrũri eke kũringana na ũrĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩendekithia ta gũtinia mahũthĩro ma thirikari. What happened on the 25th of June 2024 amounted to a vote of no confidence in the RUTO regime. It is clear that this fact is totally lost on RUTO. It is reflected in his petulant proposals on how we manage our economy following the rejection of his tax bill. Kanjũ ĩno ĩrĩa ĩtongoririo nĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ ĩthingatire president gwatha maabitha borithi matige kũhũthĩra rithathi kũng'ethanĩra na arũrũngani, na makĩria moguo athane kũrekererio kwa andũ arĩa othe manyitĩtwo mĩgwate nĩ maabitha borithi kuona matirĩ mahĩtia mekire o tiga kũhũranĩra ihoto ciao iria mahetwo nĩ gatiba ya bũrũri. We have the most callous, insensitive and obtuse regime in the history of Kenya. It is no wonder that chants of RUTO must go are ringing out all across our land. Government must never abdicate its responsibility to protect life and the property of its citizens. And if it does, as RUTO has done, it deserves to go. Ihinda-inĩ rĩu ODM nĩ yanĩrĩire mũbango wa kũhamũrithia kuma kĩama-inĩ ya mbunge atandatũ arĩa maikirie kura kũhĩtũkia mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Arĩa nĩ icigo mbunge cia Gem, Bondo, Navakholo, Kajiado Central, Ikolomani na Suba South. Nĩ gũkorwo nĩ mathire mũgarũ na mũrũgamo wa kĩama na ũguo magĩthigana mũingĩ ũrĩa wamathurire. That ODM shall initiate and lead recall processes in the following constituencies in light of the current office holders' repeated violation of their sacred oath and the wishes of their electorate. Number 1, Game constituency. Number 2, Bondo constituency. Number 3, Navakholo constituency. Number 4, Kajiado Central. Number 5, Ikolomani. And lastly, Suba South in Homa Bay. Kirivotera Kameme TV. Jitsago Maura Wagunya.